Murata wa Ngai TV. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Eno ni Murata wa Ngai TV.
nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana, mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ, maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo
aiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ. Namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie mathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, aiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, na ndahoya ũnyite guoko rĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake na Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake tondũ nĩ kĩhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte nao haha rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwambararia thamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, itũũra rĩa Mũnjeme, itũũra rĩa Gathanjĩ, twĩ haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Gũtiramakania itũũra rĩrĩ rĩinamagĩrĩra Ngai irĩkũ, tiramakania nĩ amoigaga itũũra rĩrĩ nogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano. Gũtiramakania arĩa manoraga athuri ao moragĩte kĩngĩ. Gũtiramakania arĩa manoraga atumia ao nĩkĩ kĩngĩ mabangĩte kũraga. Kĩrĩa maninaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matikũnina rĩngĩ. Itũũra rĩrĩ rĩothe ndarĩrigicĩria na thakame ya Gatũrũme. Ndoiga rĩtirĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ona rĩtirĩ moko-inĩ ma gona aragũri. Arĩa matararaga magĩteng'era ũtukũ ona arĩa mathiũrũrũkaga nyũmba ciene menjaga. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ itũũra rĩrĩ rĩtigũthiũrũrũkwo rĩngĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Twĩ gũkũ kwambararia uge wa Ngai witũ na ũnene wa Ngai witũ. Gũkũ nĩkuo handĩte kĩgongona gĩaku nĩgetha kĩohore itũũra rĩrĩ. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ we waruta wĩra kũrĩa ũthiaga wĩkaga maũndũ mega. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme. Tũgĩkũririkania tũrĩ itũũra rĩrĩ na nĩ ũrĩũĩ wega. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri makĩgirio matũũraga nyũmba. Nĩ ũĩ kũrĩ athuri moragirwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ ũhoi wa mĩhianano.
nĩ kũrĩ atumia maninirwo, kũrĩ ciana ciahurunjirwo Mwathani, na nĩ wega nĩ tondũ we waraga metha ũĩ nĩ kũrĩ arĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gĩcokia mũndũ kĩhumo-inĩ gĩake nĩ nditi ya kwambĩrĩria kĩgongona, ngagũtĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa ũhotani ũyũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ kũrĩ mĩciĩ yohetwo nĩ ũgona ũragũri, no ndĩroimbũthũra magongona mothe marĩa makoragwo mehithĩte itũũra rĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũhete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa mambararaga makagĩa na ngoro cia ũiru, makenda gũthũkia na kwananga kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno we Jesu witũ mũthamaki wa thamaki, we ũhotanaga mbara cia mĩthemba yothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, itũũra rĩrĩ nĩ ndĩrĩohorete, ndeganĩte na hinya no thamaki ũrĩa ũthamakaga kuo wa ndaimono. Ngaregana na hinya no ũhoti wa magongona marĩa manyitĩte mĩgwate igongona rĩrĩ. Gũtiramakania mathamakĩte mĩaka igana, gũtiramakania mathamakĩte matukũ maigana atĩa, no we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Garũra itũũra rĩrĩ Mwathani, no rĩige ta kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, nĩ tondũ nĩkuo kĩgongona gĩaku kĩrĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra andũ itũũra rĩrĩ tha, wohore anake, wohore airĩtu, ona wohore athuri na atumia, ona ciana nyinyi ciohore nĩ tondũ wa ũrĩithio waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega mwene thayũ, nĩ wega mwene ũhoti, nĩ wega mwene ũthingu na ũtheru, tondũ nĩcio tũraga ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, ngĩkwĩra we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũtonga wa itũũra rĩrĩ ũrĩa wohirwo nĩ Shaitani, ũthii wa na mbere ũrĩa wohirwo itũũra rĩrĩ nĩ Shaitani, nĩ njohorete itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa, wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Wĩ Ngai rĩrĩa kwĩ nduma ona rĩrĩa kũrĩ riũa. Wĩ Ngai na ngũgwĩta Ngai na ngũkũhunjia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru, nĩ tondũ we nĩwe ũhotani wakwa. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki. Njĩra iria ciothe tũgeraga ndĩcitheretie na thakame theru ya gatũrũme. Njĩra iria ciothe tũgeraga tũkinyĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩaku, ndĩcitheretie na mwaki wa Roho na ngaciamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngakiria tũnua tuothe twahoi mĩhianano, na ngakiria tũnua tuothe twaruti magongona ma ndaimono. Ngokĩrĩra mũnene na mbũtũ ya mũcukani thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ngaharagania uge wao na ngaharagania mĩbango yao. Kũrĩa mathiũrũrũkĩte ũmũthĩ ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Kũrĩa mabangĩte gũthiũrũrũka ũtukũ wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wothe ndĩgũtheretie na ngakwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndigithũkanĩtie itũũra rĩrĩ na mĩhianano yothe, ngarĩtigithũkania na ũhoi wa Shaitani wothe. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nganĩrĩra na ngoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ guoko-inĩ gwaku. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndahitha mũciĩ ũyũ na thakame theru ya gatũrũme. Ndetia araika gũikaria mũciĩ ũyũ, araika me hinya na araika me mĩtũkĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona araika arũi mbara, marũe na thũ cia kiugo gĩaku, na arĩa Ngai kĩgongona kĩama metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. We wohoraga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ohora itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ohora athuri a itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ohora atumia itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ohora anake na airĩtu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ohora itũũra rĩrĩ nĩgetha rĩgũteithie na rĩkũgocithie. We Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri.
Twi moko-inĩ maku tukiuga wi mutheru na nducenjagia kana ukagaruruka. Ndahitha thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, aya tũnyitanĩire nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, aya mũrĩithi mwega Ngai wakwa Mwathani wakwa marĩ mwena-inĩ wa online, na arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ matiganĩte. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩrĩ ũhoti. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkũrutĩre wĩra tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe Mwathani manyitanagĩra na ithuĩ marĩ mabũrũri matiganĩte, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyitagĩrĩra wĩra waku, ndamahitha na thakame theru, ndamatheria na thakame theru ya Gatũrũme, ndamahitha rũirigo-inĩ rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama rĩithia andũ aku, umamenyerere na ũmahotanĩre. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani twĩ moko-inĩ maku, twakũhoya ũtũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũrĩithi mwega, Jesu thamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai witũ thamaka mĩikarĩre-inĩ itũ. Kĩgongona gĩaku kĩhithe no kĩrũwĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai mũigua na Ngai mwene hinya. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko mao. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao Jehova, kũrĩa maikaraga na kũrĩa mahurũkagia mĩĩrĩ ĩno ĩnogaga. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Makiumagara we Ngai wa igũrũ umagaranagia hamwe nao. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuohotani. Jesu mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũkĩharĩrĩirie kĩrute thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũbangĩte Ngai wakwa Mwathani wakwa. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũrenda na ithuĩ hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nawe koguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Jehova, ndirĩ na mĩbango ndĩ nayo na ndirĩ na ũndũ ũbangĩte. Njetereire kũigua kuma kũrĩ we, njetereire kũigua kuona kuma kũrĩ we, nĩgetha ũnyite guoko arĩ we Mwathani, ũndeithie na ũndongorie wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maya nĩ mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino, maya nĩ mahinda ma mũthiro. Twahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe mũno. Rũthĩrĩria wone Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thĩ ĩno nĩ tokoyanĩte mũno na waganu, na nĩ ũirĩtio ngoro nĩ waganu witũ. Nĩ ndahera mehia ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Ngĩhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kanitha waku tha. Rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega Ngai tũririkane. Nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo. Nĩ tũreganĩte na ihiko cia atumia gwa atumia, tukaregana na waganu wohoi wa mĩhianano, na thĩnjĩri na arĩithi arĩa moĩkaine nĩ kiugo gĩaku no maratukana na mawĩra maganu marĩa makũiragia ngoro. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũtirĩ hamwe ngwatanĩro-inĩ na ũrĩithi ũyũ. Tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ hamwe nacio maratukania wĩra waku. Tũtirĩ hamwe nacio maratukania ngwatanĩro ya ma. Tũtirĩ hamwe nacio maratukania kiugo gĩaku. Tũtirĩ ho gũthaitha ndaimono. Twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa Saitani. Twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa ndamathia. Twĩho kugĩrĩria mũbango yothe Saitani abangĩte, na kũbangũrĩra anake ũrĩa mabangĩirwo, kũbangũrĩra airĩtu ũrĩa mabangĩirwo. Tũkamabangĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhoti witũ. Twĩ moko-inĩ maku tũrĩithie, tũtungate na ũtũmenyerere. No tũhithe mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩambe. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku.
Ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno bũrũri-inĩ witũ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. We Ngai mũrĩithi mwega, rĩithia bangĩte Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩwe ũyũ ũrĩa ũrenda na ithuĩ hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nawe koguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Jehova, ndirĩ na mĩbango ndĩ nayo na ndirĩ na ũndũ bangĩte, njetereire kũigua kuma kũrĩ we, njetereire kuona kuma kũrĩ we, nĩgetha ũnyite guoko arĩ we mwathani, ũndeithie na ũndongorie wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, maya nĩ mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino, maya nĩ mahinda ma mũthiro, twahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe mũno. Rũthĩrĩria wone Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thĩ ĩno nĩ tokoyanĩte mũno na waganu, na nĩ ũirĩtio ngoro nĩ waganu witũ. Nĩ ndahera mehia ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai, ngĩhoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kanitha waku tha. Rũciinĩ rũrũ mũrĩithi mwega Ngai tũririkane, nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, na makanitha no maratukana na atongoria makanitha magatukana namo. Nĩ tũreganĩte na ihiko cia atumia gwa atumia, tukaregana na waganu wa ũhoi wa mĩhianano, na athĩnjĩri na arĩithi arĩa moĩkaine nĩ kiugo gĩaku no maratukana na mawĩra maganu marĩa makũiragia ngoro. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ tũtirĩ hamwe ngwatanĩro-inĩ na ũrĩithi ũyũ, tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ hamwe nacio maratukania wĩra waku, tũtirĩ hamwe nacio maratukania ngwatanĩro ya ma, tũtirĩ hamwe nacio maratukania kiugo gĩaku, tũtirĩ ho gũthaitha ndaimono, twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa Saitani, twĩho kugĩrĩria wĩra wothe wa ndamathia, twĩho kugĩrĩria mũbango yothe Saitani abangĩte, na kũbangũrĩra anake ũrĩa mabangĩirwo, kũbangũrĩra airĩtu ũrĩa mabangĩirwo, tukamabangĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhoti witũ, twĩ moko-inĩ maku tũrĩithie, tũtungate no tũmenyerere, no tũhithe mũno nĩ tondũ wa wĩra waku kĩembe. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ũhoi wa mĩhianano nĩ wambararĩte mũno bũrũri-inĩ witũ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. We Ngai mũrĩithi mwega, rĩithia bũrũri ũyũ arĩ we, menyerera bũrũri ũyũ arĩ we, ndũrĩ moko-inĩ manene kana atongoria, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kaigera mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Muthenya wa ũmũthĩ
kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hallelujah. Ngeithi nyingĩ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mahoya mau mahĩtũkĩte ma o mweri. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 6 mweri wa 2 mwaka-inĩ ũyũ. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Tugakorwo tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, na muoroto wa mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ũgĩũka itũra rĩa Njatha-inĩ umĩte na mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda, woka nĩ ũkaigĩrwo wĩ Marũrũi Northern Bypass, uge ũigĩrwo Ngomongo, na hau Ngomongo hena Garana Energies, bara ĩyo nĩyo ũkwambata nayo ĩkũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Ona o ũndũ ũmwe umĩte na mwena wa rũgongo, ona umĩte na mwena wa taũni ũkahaimba ngari ũigĩrwo Gĩthũrai 45 na woe tuk ĩgakũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Ngai akũrathime. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakorwo na hinya wa Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno, na ngakorwo menyereirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngagoca Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana ũrĩa harĩ ũrĩ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, arĩa me thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma nja. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩkĩra hinya, na Ngai amũhotanĩre. Twĩ hamwe mũno maũndũ-inĩ mothe, na twĩ hamwe mũno ũtugi-inĩ wa Ngai.
nimenyete nĩ wega kwĩhoka Ngai na nĩ wega gũgĩeterera Ngai maũndũ-inĩ o mothe. Nĩtũthiĩte wega na mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, na no tũragĩthoma wega na tũkinyĩte Danieli 4 mũraini wa 28, na nĩtũrĩ na kĩroto tũthomete kana iroto ithorotetwo nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadnezaru, na no tũgũthiĩ tũkĩũhĩgaga tũkĩmenyaga tũgĩtaũkagwo nĩ kũndũ gũtiganĩte. Ngai amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai, rekei tũcokie ngatho nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa Danieli tũkĩhoe nĩ tũkũheo, tũringaringe nĩ tũkũhingũrĩrwo, tũmathe nĩ tũkuona. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru mũno, Ngai wĩ mũthingu mũno, na Ngai wĩ mũigua-tha. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ngai ona nĩ ũrĩ hinya mũnene. Ngai ona nĩ ũrĩ ũũgĩ mũingĩ ũrĩa ũtũgayagĩra, tondũ ũũgĩ ũrĩa wa ma ũgayagwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kũringana na ũrĩa kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Rũcinĩ rũrũ Mwathani ũyũ twĩ moko-inĩ maku, rũcinĩ rũrũ Ngai witũ twĩ moko-inĩ maku, tũringaringĩte mũrango gwaku tũhingũrĩre. Jehova, tũmathĩtie kiugo gĩaku na tũkũmathĩtie tũma tũkuone. Tũgĩkũhoya ũtũhe ũgitĩri na ũmenyereri na ũtũiguĩrĩre tha. Tũhe tu tondũ nĩ twahoya. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku tondũ nĩ twakũhoya Baba witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia mũthenya na ũtukũ. Nĩwe Ngai ũrĩa tũgocaga mũthenya na ũtukũ. Nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tweiga harĩwe, tũĩ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tũrĩ ũtugi-inĩ na tũrĩ ũtungata-inĩ wa kũhoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu maitũ. Jehova, tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twarana hamwe na ithuĩ, Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli 4:28, ndahoya roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, ona roho wa ũtaũku, na nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra mũhuro wa riũa, na gĩgatũkinyia kũrĩa twĩriragĩria gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũma twathĩkĩre mũgambo waku, tũma twathĩkĩre kiugo gĩaku, tũma twĩhoke kiugo gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Ngai witũ aromũrathima, ariũ na aarĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, mathano mega ma wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ twĩ hamwe mũno, na nĩ njũĩ kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩoragia kũrĩkia rĩ, nĩoragia kũrĩtuka rĩ. Ũngĩkorwo wĩ level-inĩ ĩyo ya kũũria kũrĩkia rĩ na kũrĩtuka rĩ, ndũkaigue wĩna thĩna. Maandĩko matwĩraga gũkĩa nĩ gũgũkĩa, nduma no ĩkũgĩa na ĩcoke ĩthire. Mũrangĩri akerwo atĩa thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai? Mũrangĩri ũyũ, nduma no ĩrĩthira, ũtheri ũcoke ũke, naguo ũtheri ũthire rĩngĩ, nayo nduma ĩcoke rĩngĩ. Ũguo rĩ, ũndũ iria wĩ thĩinĩ waguo no kũrĩtuka
na no kũrĩkĩa. Thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo no kũrĩkĩa na no kũrĩtuka. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩtongorio nĩ wega na ũtugi wa Ngai na tũgĩtongorio nĩ hinya wa Ngai. Tũgataki twa ndaimono. Tũgĩtongorio nĩ wega wa Ngai na tũgĩtongorio nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ wega kũmenyerera ũrĩa ũiguĩte na nĩ wega kũmenyerera ũrĩa wonete. Maũira marĩa wĩna mũrĩ wonete rĩ, reke matwake na matuĩke ngathĩ ya gũtũtwara hau hangĩ. Marĩa tũiguĩte rĩ, reke matwake mũno na matuĩke ngathĩ ya gũtũtwara harĩa tũrenda gũkinya. Nĩnjũĩ ũira nĩ ũkenagia ngoro nyingĩ na meciria maingĩ, na andũ nĩ makĩkaga nĩ kũigua maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Rũgano rũrũ rwa ũira rũtikoragwo rwĩ rũgeni, rũkoragwo rũrĩ na hinya mũno. Nĩ harĩa maũira mathũkirio marĩa twĩtagwo tũkaigua na tũgathikĩrĩrie. Na nĩ ndirikanaga ndarĩ mwa kũregana na maũira macio, gwĩtagwo atĩ mĩcemanio mĩnene crusade nĩ ahunjia arĩa anene na nyinyi. Tũthiĩ tũkona mũndũ ũhonokete kuma kwa ngoma. Rĩu rĩ, niĩ ngĩra andũ ndingĩnyitanĩra na maũndũ macio, tondũ ũcio ti wĩra wa gũthiĩ kuona. Ũkai mũkone, ũkai muone mũndũ ũrahonokire umĩte ũthamaki-inĩ wa nduma, arute ũige arĩa marĩaga nao kũu manyuaga nao. Mũcemanio ũcio wetanwo nũ? Mũcemanio wa Ngai witũ ndwĩgũmagĩrwo. Mũcemanio wa Ngai witũ ti wa kwĩyonania, tondũ nĩngenaga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samson, na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4:28, raini ĩyo ĩroiga atĩrĩrĩ, tũthome 28 na 29 tũtanaingĩra hau ũhoro ũcio kwenda kũmũhe wa Samson. Namo maũndũ macio mothe magĩgĩkora mũthamaki Nebukadnezaru, thĩinĩ wa Danieli 4:28. Tondũ mĩeri 12 yathira, he hĩndĩ akorirwo agĩcangacanga arĩ nyũmba igũrũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. O nyũmba ĩyo yake ya ũnene kũu Babuloni. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki agĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩ, githĩ ĩno tio Babuloni, itũũra rĩrĩa inene, o rĩrĩa ndeyakithĩirie nĩgetha rĩtuĩke ũtũũro wa mũthamaki. Ndĩrĩakithĩtie na hinya wakwa mũnene ma, nĩgetha riri wa ũkaru ũcio wakwa ũtũũre ũgocagwo. Riri wa ũkaru ũcio wakwa ũtũũre ũgocagwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngwaragia twakinyia hau thaa atĩ nĩtũgũthoma 31, he harĩa tũkũingĩrĩria 31, tũigue mũgambo ũrĩa wokire umĩte igũrũ. Ngũririkanaga mũthuri ũgwĩtwo Samson, nĩtwarĩtie ũhoro wake mũno haha, na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩ bũrũri, rĩrĩa oragire andũ 3,000 na rũthĩa rwa ndigiri. Rũthĩa rũrũ rwa ndigiri rwarĩ ũira, mũragani we mwenyewe arĩ ũira, no ndatindire akuĩte rũthĩa rũu rwa ndigiri, arũigire thĩ nĩgetha Ngai ekĩre ũndũ ũngĩ moko-inĩ make.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩiga rũthĩa rũu rwa ndigiri thĩ. Nĩngwĩciragia ũira ũrĩa Nebukadnezaru arenda kũruta, mĩario ĩrĩa arenda kwaria, na maũndũ marĩa arenda kuga. Thĩinĩ wa reference ĩno ya Danieli ĩroiga atĩrĩrĩ, ĩmwe ya iria thurĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri 15 kwambĩrĩria 15, nake agĩkĩona rũkambucu rwa ndigiri rũtarĩ rũkũrũ, agĩtambũrũkia guoko akĩruoya, akĩũraga andũ 1000 naruo. Nake Samson agĩkiuga atĩrĩ, njiganĩrĩire andũ hĩba na hĩba, ndĩmoragĩte na rũkambucu rwa ndigiri. Ti-itherũ na ũndũ wa rũkambucu rũu rwa ndigiri nĩ andũ 1000 njũragĩte biũ. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ndĩrenda ũrore ũira ũyũ, na ũndũ wa rũkambucu rũu nĩ andũ 1000 njũragĩte biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩ ũndũ wa hinya wake na nĩ ũndũ wa ũhoti wake, nĩoiga njiganĩrĩire andũ hĩba na hĩba, njiganĩrĩire andũ hĩba na hĩba, ndĩmoragĩte na rũkambucu rwa ndigiri. Harĩa rũigĩtwo nĩ waigĩte rũkambucu rũrũ githĩ ti Ngai? Wendaga kwĩgocithia thĩinĩ wa rũkambucu rũrũ. Nake agĩkĩona rũkambucu rwa ndigiri rũtarĩ rũkũrũ. Ithuĩ nĩ tũratambũrũkia guoko tũkoya ũhoti, nĩ tũratambũrũkia moko tũkoya hinya, ta ũrĩa Samson atambũrũkirie guoko akĩoya rũthĩa rwa ndigiri, rũkambucu rwa ndigiri, akĩũraga andũ 1000 naruo, 1000 na 1000. Bwana asifiwe sana. Nake agĩikara handũ gacũmbĩrĩ, toguo mũthamaki Nebukadnezaru aikarire handũ gacũmbĩrĩ, akĩonania Babuloni ũrĩa yakĩtwo, akiuga njiganĩrĩire andũ hĩba na hĩba, ndĩmoragĩte na rũkambucu rwa ndigiri, njiganĩrĩire andũ hĩba na hĩba, njiganĩrĩire andũ igũrũ rĩrĩa rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa maũira marĩa tũrutaga na ũhotani ũrĩa Ngai witũ atũhotanagĩra naguo. Twagaga kũringĩrwo ciama nyingĩ na maũndũ maingĩ magaga gwĩkĩka ũtũũro-inĩ witũ tondũ wa roho wa mwĩtĩo ũrĩa ũingĩraga thĩinĩ witũ na kwenda gũthondeka nĩ ithuĩ, na kwenda gũthondeka nĩ hinya witũ, na kwenda gũthondeka nĩ tondũ tũrĩ ahoi, na kwenda gũthondeka nĩ tondũ nĩ tũkĩiguagwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ atũthikagĩrĩria na Ngai witũ nĩ atũiguaga, na nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. No rĩrĩ, roho wa mwĩtĩo nĩ ũtũkĩraga, roho wa kwenda kũganwo nĩ ũtũkĩraga. Ta rĩu tũcindanaga nũ ũkũratha mũno, nũ ũraratha ma. Bwana asifiwe sana. Na gwĩkĩka kaũndũ tũkambia kuga nũ warathĩte, nũ warĩtie, twĩ macindano-inĩ ma ũnabii. Saitani nĩ aikirie kĩhĩtahĩtano kĩa ũnabii, na nĩ kĩũndũ gĩkoragwo gĩtarĩ kĩega tondũ tũcindanaga nũ ugĩte, nũ warĩtie. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki Nebukadnezaru, kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nake mũthamaki agĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩ, githĩ ĩno tiyo Babuloni, itũũra rĩrĩa inene, o rĩrĩa ndeyakithĩirie nĩgetha rĩtuĩke ũtũũro wa mũthamaki. Ndĩrĩakithĩtie, ndĩrenda ũrore haha, ndĩrĩakithĩtie
na hinya wakwa munene ma, ndiriakithitie na hinya wakwa munene ma, nigetha riri wa ukaru ucio wakwa uture ugocagwo. Bwana asifiwe sana. Muthamaki agiitika kwaria. Kaingĩ na kaingĩ nĩtwanaitika kwaria ariũ na ithe witũ, tukegũtha gĩthũri, tukariganĩrwo nĩ hinya wa Ngai, tukegũtha gĩthũri, tukariganĩrwo nĩ ũhoti wa Ngai. Nĩ maũndũ marĩkũ wanegũtha gĩthũri nĩ ũndũ wamo? Na tondũ tũrĩ mahoya-inĩ ma kũherera Ngai na kwĩnyihĩria Ngai, ariũ na ithe witũ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno twanekora hatĩka-inĩ nĩ tondũ wamo, na nĩ tondũ wa kwaria. Ta njĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ waririe ũgĩkũrehera thĩna? Angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũraria ũgakũrehera thĩna kĩrĩndĩ-inĩ, nĩ wĩragwo rĩ, na nĩ ũkoraga mũndũ akĩrwo apologize, nĩ ugire ũndũ ũtarĩ mwega, nĩ ugire ũndũ ũtanakenia andũ, ũndũ ũtanakenia Ngai. Ngai ũyũ witũ wa igũrũ rĩ, nĩ atĩa tũmwĩrahagĩra? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanaria ũgakorwo ũrĩ thumu harĩ we? Ona ithuĩ twanekora hatĩka-inĩ icio, wanekora hatĩka-inĩ ĩyo, kwanja ta andũ arĩa mendete njuku rĩ, andũ arĩa mendete njuku rĩ, nĩ mekoraga nĩ maririe nginya maũndũ matoĩ. Ona tana gũkũ wĩra-inĩ ndanakorwo na andũ mendete njuku mũno, na andũ acucucu, nginya ona arũme, bakoraga ona arũme nĩ acucucu, atumia nĩ acucucu, na maũndũ marĩa mararia matiũĩ. Wanekora hatĩka-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ wanaria kana wanoiga. Mawĩra manarutwo ariũ na ithe witũ, no nĩ kũrĩ na wĩra twanaruta tukegũtha gĩthũri, tukariganĩrwo nĩ hinya na ũhoti wa Ngai witũ, tukariganĩrwo nĩ hinya na ũhoti wa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na of late njokete kũmenya andũ aingĩ arĩa mũno mendete ngoga nĩ aici, nĩ mĩkora. Mũndũ endete kũganwo, ona Gĩkũyũ iga kũganwo nĩ kũũra, nĩ mĩitũ ya mũthemba wa mwanya. Rekei tũtige gũkorwo tũrĩ mĩkora wĩra-inĩ wa Ngai. Rekei tũtige kwenda kũganĩrwo wĩra-inĩ ũyũ. Ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai kwĩ hĩndĩ etirwo mũrutani mwega nĩ mwanake ũmwe. Akĩmũria mũrutani mwega, akĩmũria ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Na gũtirĩ mwega tiga ũmwe Ngai. Mũrutani mwega. Ithuĩ nĩ twendaga gwĩtwo ega nĩ andũ, nĩ twendaga gũtũgĩrio nĩ andũ. Nebukadnezaru akĩgũtha gĩthũri, akĩona nĩ hinya wake wakĩte Babuloni, na nĩgetha itũũra rĩu rĩtũũre rĩgocagwo, na ũkaru ũtũũre wonekaga kuo. Bwana asifiwe sana. No mũrũ wa Ngai ũrĩa mwene igũrũ nĩ kũnyiha aranyiha, arorio kũnjĩta mwega nĩkĩ? Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Mũrutani mwega, mũrutani mũnene. Bwana asifiwe sana. Jesu agĩcokia, gũtirĩ mwega
tiga ũmwe Ngai. Gũtirĩ mwega tiga ũmwe Ngai. Mwene thĩ na igũrũ nĩ arenyihia, no aruti wĩra ake nĩ mareyambararia. Rekei tũgĩe na kwĩnyihanĩria, tũgĩe na kũnyiha mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Na he kaũndũ kangĩ ngwenda gũthengia rũgendo-inĩ rũrĩa tũrĩ, ũhoro wa kwĩgũtha gĩthũri na kwĩgana. Mwathani arogocwo. Mariko 10 reference ya ibuku rĩa Danieli kwambĩrĩria 17. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na hingo oimagaraga erekeire njĩra, mũndũ akĩmũteng'erera. Na hingo oima, ĩno nĩ Mariko, nĩ version ya Mariko NIV, Mathayo na kĩrĩa harĩ ũrĩa igĩte. Na hingo oimagaraga erekeire njĩra, mũndũ akĩmũteng'erera, akĩmũturĩria ndu akĩmũũria atĩrĩ, mũrutani mwega, nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ngagae muoyo wa tene na tene? Nĩ atĩa ingĩka? Mũndũ nĩ kĩrĩra arahoya, tondũ nĩ endaga kũmenya ũrĩa angĩka. Ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ũnabii ũyũ na ũrutani ũyũ nĩ tũũgarũrĩte tũkaũtua wa macindano, na tũkageria kũiganĩrĩra ratiri-inĩ nũ wa ma na nũ wa maheni. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Gũtirĩ mwega tiga o ũmwe, nĩwe Ngai. Arenda kũmenya ũrĩa angĩka nĩgetha akagaya muoyo wa tene na tene. Jesũ akĩmũũria, ndũĩ maathani? Atĩ ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo, ndũkanahenanie, tĩa thoguo na nyũkwa. Bwana asifiwe sana. Laini ya 20 ĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mariko 10:20, Mwathani arogocwo mũno. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, icokia rĩa mwanake ũyũ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, maũndũ macio mothe ndũire ndĩmarũmĩtie nginya ndĩ o mũnyinyi. Ũguo nĩ oigĩte kĩrĩra gĩothe, nĩ athomete kĩrathi gĩothe kĩrĩa ciana ciambagĩrĩria gũthomithio makanitha-inĩ marĩ mĩaka 12, kĩrĩra gĩothe na kĩrathi gĩothe. Nake Jesũ amũrora akĩmwenda. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũtigairie. Nĩ rĩrĩ, thiĩ ũkendie indo ciothe iria wĩ nacio, ũhe arĩa athĩni, na nĩ ũkagĩa na ũtonga igũrũ, na ũke ũnũmĩrĩre. Mũndũ ũcio hihi nĩ endirie indo ciake, nowe agĩtuka gĩthithi aigua ũhoro ũcio, agĩthiĩ ena kĩeha, nĩ gũkorwo nĩ mũndũ warĩ na indo nyingĩ, ona mũnyinyi arĩ na indo nyingĩ. Na Jesũ nĩ amwendire, no nake nĩ atuka gĩthithi aigua ũhoro wa indo. Haha nĩho tũranagĩrwo na Ngai, na nĩho hakinyagĩrĩrio mũno andũ matuke gĩthithi, atĩ nowe agĩtuka gĩthithi aigua ũhoro ũcio. Nĩ andũ aigana manatuka gĩthithi maigua ũhoro wa maruta? Nĩ andũ aigana manatuka gĩthithi maigua ũhoro wa ũheani thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai? Gwatuĩka nĩkũ brainwashwo, agĩthiĩ ena kĩeha nĩ gũkorwo nĩ mũndũ warĩ na indo nyingĩ. Aririkana indo ciake nĩ ikũneanwo nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, aririkana indo ciake nĩ ikũneanwo, nĩ ikwendio inengerwo athĩni rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio ũkamũritũhĩra mũno.
Nake Jesu akiroranga akira arutwo ake atĩrĩ, andũ arĩa mena indo rĩ, kaĩ nĩ makona hinya magĩgatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ makona hinya magĩgatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nao arutwo makĩrĩra nĩ ciugo icio ciake. Nake Jesu agĩcokia ũhoro rĩngĩ akĩmera, ciana ici, andũ arĩa mehokete indo rĩ, kaĩ nĩ hinya magĩgatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ ũhũthũ ngamera ĩhungure kahoro ga cindano kũrĩ mũndũ mũtongu atonye ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Passion ĩno nĩ ndekate Lucy hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndĩ ũhoro-inĩ wa kwaga kwĩgana, ndĩ ũhoro-inĩ wa kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndĩ ũhoro-inĩ wa ũira ũrĩa ũngĩruta mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũngĩruta mũthenya wa ũmũthĩ na ũkorwo ũrĩ ũteithio harĩ we. Nĩkĩo mangĩ na nganja nayo nĩraria ũndũ ũmwe kiuma kũu makĩhungũra bũrũri wa Galili. Okay, kosa Bwana asifiwe sana. Nĩnyendaga gũconfirm tondũ ndinamenya nĩkĩ gĩatũma ngorwo na ndiĩrĩgĩte anga gũthoma ibuku rĩa Mariko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Andũ aingĩ nĩ meganaga nĩ tondũ wa maũndũ mao. Andũ aingĩ nĩ meganaga nĩ tondũ wa ũhoti wao. Andũ aingĩ nĩ meganaga nĩ tondũ wa hinya wao. Andũ aingĩ nĩ meganaga mũno nĩ tondũ wa ciama manaringa, nĩ tondũ wa andũ manahoera makahona. No wendi wakwa rũcinĩ rũrũ nĩ twĩnyihĩrie Ngai. Ngwĩrire mũndũ ũgwĩtwo Samson aigĩre rũkambucu rwa ndigiri thĩ. Ndeganire na ũndũ wa hinya wa rũkambucu rwa ndigiri. Rũthĩa nĩ rwa mũndũ, rũkambucu no rũmwe rũkambucu rũthĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na hinya mũingĩ mũno wĩkĩrĩtwo moko-inĩ maitũ nĩ Ngai. Tondũ nĩ tũhetwo hinya wa kũhoera nginya andũ arĩa arwaru makaigĩrĩrwo moko makahona. No mũthĩ ingĩhoera mũndũ ahone, ngũthiũrũka nake Nairobi yothe ngĩtagia crusade, ũkaimwo na mũndũ ndĩrahoire arahona, ũkaimwo nĩ ũrĩa Ngai arahũthĩra. Ngĩĩtaga itigari rĩa wĩra wa Ngai. Roho wa mwĩtĩo nĩ ũthire thĩinĩ witũ. Rekei twĩnyihĩrie Ngai. Rekei twĩnyihĩrie Ngai. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Danieli 4 kamũra-inĩ ga 13. Danieli 4 kamũra-inĩ ga 13. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ,
ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩũrĩrĩ. Mũndũ ũyũ rĩ, menya nĩ aragĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki. Na nũ waragia? Ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ, ũguo nĩ nyingĩ ndĩũrĩrĩ, na nĩcio ici. Ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru, nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ. Take twambe tũhutie hanini ũhoro wa cioneki na iroto. Tũingĩre thĩinĩ wa Ayubu 33, Job 33:14. Mwathani arogocwo. Ũguo mũthamaki ũyũ ararĩrio nĩ Ngai. Job 33:14. Atĩ amũkwaria Mũrungu nĩ aragia. Mũrungu nĩ aragia. Na aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ũguo arĩirio rĩa mbere mũthamaki na rĩa kerĩ. Amũkwaria Mũrungu nĩ aragia. Rĩmwe ĩni ona rĩa kerĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ mangĩaga kũrũmbũria. Mũrungu aragia kĩ? Aragia na njĩra ĩrĩkũ? Nũ ũyũ ũrarĩria Nebukadnezaru? Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga thĩinĩ wa Ayubu 33. Atĩ nĩ kĩroto-inĩ, kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ. Andũ magwatwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩrĩa makomete ũrĩrĩ. Thĩinĩ ya 16 ĩkoiga atĩa? Atĩ nĩrĩo ahingũraga andũ matũ na ũtaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũri. Atĩ amũkwaria Mũrungu nĩ aragia. Ũguo mũthamaki ũyũ ararĩrio nĩ Ngai cioneki-inĩ, iroto-inĩ, na ararĩrio ũrĩrĩ. Nĩrĩo matũ make marahingũrwo akaheo ũhoro. Na ũtaro ũrĩa arekĩrwo rĩ, nĩ ũrekĩrwo rũri, tondũ nĩguo tũkinyĩrĩire nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko makoiga atĩ nĩgetha atigithie mũndũ thugunda rĩrĩa ethugundĩte, na athiĩkĩrĩrie mũndũ mwĩtĩo atigane naguo. No mwĩtĩo ũyũ wa Nebukadnezaru nĩ wakĩrire ta mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, agakĩriĩrana roho wake na irima, akagiria muoyo wake ũkaninwo na njomo. Hĩndĩ ĩngĩ mũndũ akaherithio na ruo arĩ ũrĩrĩ, agaikara o agĩatagio nĩ mahĩndĩ matangĩtigithĩria. Ndĩrenda kuga Ngai witũ nĩ aragia na cioneki na iroto. No andũ aingĩ manetĩĩa nĩ tondũ wa iroto. Andũ aingĩ manegũtha gĩthũri nĩ tondũ wa cioneki. Na niĩ ndanoiga andũ manarotwo na iroto cia ngima. Akĩrĩ maandĩko, hũni nĩ ĩtũmaga mũndũ arote. Ũingĩ wa maandĩko, ũingĩ wa matũhũhũ nĩ ũingĩ wa ndeto nĩ itũmaga mũndũ arote nĩguo kũherethio igĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, atwehererie mũhũhũto iroto-inĩ na cioneki-inĩ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Atwehererie mũhũhũto. Mwathani Ngai witũ arogocwo.
Ngai witũ arokwarĩria ũrĩ ũrĩrĩ, arohingũra matũ maku akũhe ũhoro. Na ũhoro ũrĩa Ngai witũ egũkũhe ndũgatũme wĩgũthe gĩthũri, ndũgatũme wĩtĩye, ndũgatũme wone ũkaru mũnene ta ũyũ wonirwo nĩ Nebukadnezaru. Nĩ wathoma thĩinĩ wa raini ya 13 aroiga cioneki ici ingĩ, ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, Ngai aragia mũndũ we ũrĩrĩ. Ngai nĩ aragia mũndũ we ũrĩrĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, amu kwaria Mũrungu nĩ aragia rĩmwe, ĩni ona rĩa kerĩ andũ mangĩaga kũrũmbũria. Nĩ kĩroto-inĩ, kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ, andũ magwatwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩrĩa makomete ũrĩrĩ. Nĩrĩo ahingũraga andũ matũ, na ũtaaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũũri. Kĩroto gĩothe rotete kĩa Ngai nĩ gĩkĩragwo rũũri, no kĩroto gĩaku gĩa kũrĩa kũhũna gĩtiĩkĩragwo rũũri nĩ Ngai. Kĩroto kĩa Ngai, mũgambo wa Ngai ũrĩa kwaragĩria naguo arĩ ũrĩ ũrĩrĩ, Ngai nĩ awĩkĩraga rũũri. Na nĩ ũkaga kũhinga wĩroreire. Kũherithia ithano ĩkoiga atĩrĩrĩ, tekera kuma mũraini wa 2. Kũherithia ithano ĩkoiga atĩrĩrĩ 2, tũrĩ reference-inĩ ibuku rĩa Danieli na kĩroto gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kũherithia ithano 2, tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria. Tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria, na ndũgetĩkĩrie ngoro yaku ĩhiũhe kuga ũndũ mbere ya Ngai, tondũ Ngai arĩ igũrũ nowe ũrĩ tha. Tondũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyihia ciugo ciaku. Nĩ waigua? Tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria, na ndũgetĩkĩrie ngoro yaku ĩhiũhe kuga ũndũ mbere ya Ngai, tondũ Ngai arĩ igũrũ nowe ũrĩ thĩ. Tondũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyihia ciugo ciaku. Andũ aingĩ nĩ maragia mũno, tondũ ũingĩ wa mĩhang'o ũtũmaga mũndũ arote, na ũingĩ wa ndeto wonanagia atĩ nĩ kĩrimũ kĩraria. Ngai aroiga, Ngai aranjĩrire ũguo kwahota gũkorwo nĩ irimũ nyingĩ irathaga, kwaya gũkorwo nĩ irimũ nyingĩ cionaga cioneki, kwaya gũkorwo, nĩguo ndĩroiga. Mwathani arogocwo. Tekera 5:5, semaga rĩrĩa ũratonya nyũmba ya Ngai. Semaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai, semaga ũgĩtonya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkwendaga 4, ĩkĩra 4 na 5. Rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai, ndũkanahũthĩrĩrie kũũhingia, nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ irimũ. Hingia mwĩhĩtwa waku. Nĩ kaba ũtige kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na ũkaga kũhingia. Andũ aingĩ nĩ manehĩta na makoiga kaingĩ na kaingĩ ona makanitha-inĩ matũmwo nĩ Ngai, ti ndatũmwo nĩ Ngai njoke ndungate gũkũ. Na makehĩta na mwĩhĩtwa, no mũndũ ũcio agacoka agathogothania atĩ nĩ kĩoneki ndĩronire. Menyerera mũno ndũkanaingĩhie ndeto rũrĩmĩ-inĩ rwaku igatũma ũcirithio. Semai mũkĩingĩra kĩgongona-inĩ, na noguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, semaga
ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Nĩgetha warĩrio nĩ Ngai, nĩgetha warĩrio nĩ Ngai, cemaga ũgĩtonya nyũmba ĩno ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ gũkuhĩrĩria ho, kũigua ndeto ciake nĩ kwega gũkĩra igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ. Tarĩu andũ aingĩ moigaga nĩ ndagũtarire nĩ kanitha tondũ nĩ ciaingĩhire thikagĩrĩrio TV-inĩ. Tondũ itimenyaga atĩ nĩ ũru ireka. Cemaga ũkĩaria na rũrĩmĩ rwaku maũndũ ma iroto na cioneki. Cemaga ũkĩaria maũndũ ma ũnabii. Cemaga ũgĩtonya nyũmba-inĩ ĩyo. Cemaga ũgĩtonya wabici-inĩ ĩyo. Cemaga ũgĩtonya wabici-inĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ meciragia gũcema rĩ, nĩ gũthiĩ ũguo kahora, ũtegũkũbia, kahora kahora, ũgakinya he mũtungatĩri wanyu, ũkainamĩrĩra hanini, ũkainamĩrĩra nĩ ũrĩa ũcemire. No ũkiuma hau ũgacemũkwo, mĩtugo ĩrĩa ũreka rĩ, ti ya gũcema kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo cioneki iria Nebukadnezaru arotaga, onaga, iroto iria arotaga ciarĩ nyingĩ. Na kwĩ mũndũ ũrotaga series ya iroto, na nĩ iroto cia Ngai. Na nĩ wega kũmenyerera ũngĩkorwo nĩ waragĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto. Ũngĩkorwo nĩ waragĩrio nĩ Ngai na njĩra ya cioneki, cemaga mũno ũtungata-inĩ. Cemaga mũno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Cemaga mũno. Na andũ arĩa Ngai aragĩria na iroto nĩa? Andũ arĩa Ngai aragĩria na cioneki nĩa? Ta njĩrai, nĩ andũ othe Ngai aragĩria na iroto na cioneki? Gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra. No iroto na cioneki nĩ ikoragwo ikĩrũkanĩte, na nĩ ikoragwo irekererio moko-inĩ ma ũthĩnjĩri na ũnabii. Nĩ ikoragwo irekereirio harĩ mũnabii wa Ngai. Nĩ ikoragwo irekereirio harĩ mũthĩnjĩri Ngai, na ti athĩnjĩri Ngai a mĩthemba yothe. Nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũhĩrĩga wa Mũlawii, ũrĩa ũkoragwo athurĩtwo nĩ Ngai we mwenyewe. Ti gũtũmanĩrwo, nĩ gũthurwo we nĩ Ngai we mwenyewe. Ngai arotũteithia. Nĩ kũrĩ andũ mathuragwo matarĩ nginya maragĩo nda ya manyina, ona matarĩ maroima mĩthimo-inĩ ya maithe. Na andũ acio nĩo Saitani ageragia kũrũa nao mũno. Na no nĩ gũkoragwo na mbara, reke ndĩmwĩre. Ũngĩciarwo wĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, kaingĩ na kaingĩ aingĩ ao nĩ marucaga aciari ao a atumia. Ũiguaga ũngĩ maitũ akuire ndĩ mũnyinyi, niĩ maitũ akuire ndĩna mĩeri 2, baba agĩtũtiganĩria agĩthiĩ kuoya mama wa kambo, tũkĩrerwo na thĩna. Ng'ano icio nĩcio andũ aingĩ makoragwo nacio. Ũkaigua ũngĩ akiuga niĩ ndagĩirwo nĩ mami, gũgĩtuĩka ndirĩ wa baba, cũcũ akĩingata mami. Ng'ano icio nĩcio ikoragwo na anabii, athĩnjĩri Ngai Alawii.
ngĩrejectwo nĩ my brothers tondũ nginya na baba nĩerire my brothers mwana ũyũ wĩ nda ya nyũkwa ti wakwa. Ciana igĩkũra njũĩ ndirĩ wao no ndaciarwo nĩ nyina. Makagerera mathĩna-inĩ nĩ mbarĩ ĩrĩa ya Esau na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Ũkagererio thĩna-inĩ, ũkagererio ruo-inĩ, na ũkaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo rĩrĩa ũrũĩrĩirwo nĩ Ngai mbara nyingĩ citariĩ ta mwaki wa gĩkuũ. Acio nĩo monaga cioneki cia Ngai, nĩ wa Ezekieli. Monaga cioneki cia Ngai na monagia ũrĩa gũtariĩ, ona no kũbangĩre ũthamaki ũrĩa ũgũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ mareĩta mĩtwe-inĩ ĩno na tũkehe mataitũ tondũ andũ tiarute na tiathomithie mamenye kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. No mwĩto wa Ngai nĩ ũrĩ ruo na nĩ ũrĩ kũrĩa ũkũgereirie, nĩ ũrĩ kũrĩa wanakũgereria. Bwana asifiwe sana. Mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi no akuithie nginya na aciari othe atigwo thibitarĩ andũ marĩre, andũ magacakaya makoria Ngai ũĩ watiga mwana ũyũ nao. Nĩ Ngai ũrenda kwĩrĩra mũnabii wake ndagatambwo nĩ nyina mũrogi kana mũragani, kana ithe mũrogi kana mũragani. Bwana asifiwe sana. Ngai akareka ũkũrĩre moko-inĩ ma mathĩna, moko-inĩ ma maruo, no nĩ tondũ iroto ciaku na cioneki iria ũrĩonaga ũrĩ ũrĩrĩ irĩteithagia Ngai, irĩgocithagia Ngai, na nĩ wĩtĩtwo nĩ Ngai nĩgetha gũkunũre matũ, akũheage ũhoro wake arĩ we. Tarora rũgendo rwa mũndũ gwĩtwo Musa. Musa aciarĩtwo nĩ andũ a Ngai, ithe na nyina marĩ andũ a Ngai, no gũkĩgĩa mbũkĩrĩra, mũthamaki akĩgĩa na maũndũ ma mbũkĩrĩra, agĩthiĩ kwa mũndũ mũgo. Ndiũĩ kana nĩ ũmenya kĩrĩa gĩatũmaga tũhĩĩ tũragwo. Nĩ Firaũni ũrĩa mũkũrũ athire kwa mũndũ mũgo akĩragũrĩrwo, akĩrwo kwĩna ciana iraciarwo ikũmũtunya ũthamaki. Mwathani arogocwo mũno. Ciana ciothe cia tũhĩĩ ikĩũragwo. No ũrĩa Ngai aciarĩte mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi gĩkuũ-inĩ kĩu akamũhonokia, ruo-inĩ rũu Ngai akamũhonokia, mathĩna-inĩ macio mothe na mũthamaki agĩte na maũndũ ma mbũkĩrĩra, thutha akahonokera rũĩ-inĩ. Mwarĩ wa mũthamaki agĩthiĩ gwĩthamba, Ngai ndangĩarekire mwarĩ wa mũthamaki atonyie njaga rũĩ-inĩ rũu mũthĩnjĩri Ngai wake hau. Ngai ndangĩetĩkĩririe, Ngai witũ ndangĩetĩkĩririe mũthĩnjĩri Ngai wake one njaga ya mũirĩtu wa mũthamaki. Ngai ndangĩetĩkĩririe. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ agĩthiĩ gwĩthambĩra kĩrĩa kĩamũtũngire nĩ gakabũ, akĩriganĩra gũthiaga gwĩtubĩra, na gũtikĩrĩ mũndũ wĩtubagĩra na scarf na itenge na ndera na thũmbĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũgĩthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 2 kwambĩrĩria 16, nake Herode ona atĩ nĩ ahenirio nĩ andũ acio ogĩ a njata, akĩrakara mũno, agĩtũma andũ akĩũragithia tũhĩĩ tuothe twa kũu Bethlehemu na ndwere ciothe ciakuo tũrĩa twakinyĩtie mĩaka 2, ona tũrĩa twarĩ tũnini kũrĩ tuo, kũringana na ihinda rĩrĩa orĩrĩirie wega kũrĩ andũ acio ogĩ a njata. Hĩndĩ ĩyo ciugo iria cia Jeremia ũrĩa mũnabii ikĩhingio rĩrĩa oigire atĩrĩ, ũhoro ũyũ warĩtio nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Jeremia.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ he mũgambo waiguirwo Rama wa kũrĩra na gũcakaya na kĩgi. Nĩtũthomete ũhoro ũyũ mũno wa Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake akĩrega gũkirio tondũ itirĩ ho. Na atĩrĩrĩ, Herode akua, mũraika wa Mwathani akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ o kũu Misiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ciana cia tũhĩĩ cianagererio thĩna-inĩ nĩgetha Jesũ ahotane. Herode nĩoragire ciana cia tũhĩĩ tondũ eciragia ũka gũtunywo thamaki. Nũririkane harĩ o mũthamaki ũngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 2 watũmanaga ciana ciũragwo, hagĩkorwo harĩ atumia ega, ũmwe etagwo Sula na ũmwe etagwo Pua. Ndanabe gĩthiĩ na mbere na kuongerereka, mũthamaki akĩmoria makĩmwĩra atumia a Hibrania nĩ ahiũ mũno, ciana ciao itingĩũragĩka. Bwana asifiwe sana. Na ĩno ĩkoretwo ona ĩrĩ reference ya kĩndũ gĩgwĩtwo ibuku rĩa Ezekiel. Atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Na rĩrĩ, mũthenya wa 5 wa mweri ũcio mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, naguo nĩguo warĩ wa mwaka wa 5 ĩrĩa mũthamaki Jehoiakini aninĩte nginya atahwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga wĩkĩre Thama 2. Ndagũtukania ĩkĩra Thama 2. Ndaria haha Thama 2. Ene Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii na ũhoro wa iroto na cioneki nĩguo ndĩrenda kwaria ũhoro waguo. Matiũranagwo mũno na mbara. Na mbara ĩrĩa andũ aya mageragĩra arĩ na arĩ ithe witũ nĩ mbara nditũ mũno, na nĩ ũheagwo kĩgeranio kĩa mũndũ wa gwaku mũciĩ, ũgatũũra ũtenyeretio nĩ mwarĩ wa nyũkwa, nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ thoguo kana nyũkwa, kana ũgatengerio nĩ nyũmba yanyu yothe. Tarora mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atengeragio nĩ ihĩĩ cia nyina. Na nĩ ngũkuonia harĩa ũthamaki wa kũheanwo nĩ Ngai ũnyitanagĩra na ũthĩnjĩri. Tondũ kaingĩ na kaingĩ maguta ma ũthamaki na maguta ma ũthĩnjĩri matiũranagwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Thĩinĩ wa iroto-inĩ ici mũthamaki ũyũ ararota arĩ ũrĩrĩ. Tondũ hinya ũrĩa wothe enaguo ahetwo nĩ Ngai. Ũhoti ũrĩa wothe enaguo ahetwo nĩ Ngai.
ũkaru ũrĩa wothe enaguo ahetwo nĩ Ngai. Ũguo nĩgetha ũndũ ũyũ ũgacĩre na ũkinyanĩre, Ngai nĩ aramwarĩria rĩrĩa akomete, nĩguo Ngai arahingũra matũ make akamũhe ũhoro. Nĩrĩo Ngai arahingũra matũ akamwarĩria, nĩguo Ngai aramũhingũra maitho ma kĩroho akona cioneki, tondũ kĩoneki nĩ maitho ma kĩroho ũhingũragwo. Kĩoneki kĩa Ngai ũrĩa we gĩtionagwo na maitho mena mwĩrĩ na thakame, tondũ maitho mena mwĩrĩ na thakame nĩ matukanu. Maitho mena mwĩrĩ na thakame nĩ matukanu, haha ũnyite mũno. No ũngĩheo nĩ Ngai maitho ma kĩroho, muonere wa kĩroho, nĩ wonaga cioneki cia Ngai. Ta icio cionirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Zekaria, arĩ thĩinĩ wa rũĩ rwa Kebari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maitho maku nĩgetha mone cioneki cia Ngai, no nginya makũrwo matigithũkanio na maitho ma thĩ ĩno, nĩgetha mone maũndũ marĩa Ngai arenda. Na reke ngwĩre mũndũ ũrona kĩoneki, na kĩoneki kĩu gĩkahinga, tondũ kĩoneki mũndũ nĩ ataragĩrio nĩ Ngai, ona nĩ ũthiaga icera na Ngai. Na nĩho ũkoraga andũ aingĩ, tiga nĩ andũ makĩingĩhirie maũndũ macio mũno mũno mũno, ũkona mũndũ akiuga nĩ ndĩratwarirwo igũrũ na ndĩronire Jesũ, rĩu akaheanaga rũgano rwa heavenly experience. Rĩu ũraheana heavenly experience irĩkũ? Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ na tabatiĩ gũtinda ũgĩthikĩrĩria, batiĩ gũthaitha Ngai mũno, matũ maku namo makome ma kĩroho, mahotage gũcagũra ndeto na njuko na mũhahi na mũhũhũto ici twaheo ũhoro wacio nĩ kũherethu. Nĩ kũrĩ kĩoneki ũngĩheo na ĩkorwo ti content ĩrakiriĩtwo nĩ ũrĩa Ngai oigĩte na ũrĩa onanĩtie. Nĩ kũrĩ kĩroto kĩngĩheanwo na korwo ti content creator ũrarota, nĩ Ngai ũhingũrĩte matũ ma mũndũ wake akamekĩra ũhoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda, Ngai akĩmwathĩte, ũrĩa wathiaga kwa Jeroboamu wa Nebati, akorete nake mũthamaki nĩ akire kĩgongona kĩa Ngai, na arenda gũcinĩra Jehova ũbumba kũu nake mũthamaki ena maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ahingĩcirwo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ, mũndũ wamenyerete kuona cioneki cia Ngai, akabutwo wĩra kana agakĩritaya. Mũndũ wamenyerete kũrota iroto cia Ngai, akĩhĩngĩca mũnabii mũndũ wa Ngai. Ũkũrũ wa cioneki na ũkũrũ wa iroto nĩ ũkũrĩrĩire nĩmĩ-inĩ cia andũ, na mũnyite wega, nĩ ũrahĩnga andũ. Rĩu ithuothe twĩ raini-inĩ ya kwarĩrio, twĩ raini-inĩ ya cioneki, twĩ raini-inĩ, no kũherethu nĩ atũtarĩria wega. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Danieli 4:13, atĩ ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ, na nĩcio ici: ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru, nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ. Akĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru,
Bwana asifiwe sana. Akianira na mugambo munene akiuga atiri, temai muti uyu na mucure honge ciaguo, itithiai mathangu maguo na muhurunje maciaro maguo. Uhoro wa kuhurunja, ithanwa nĩrĩige rungu rwa mũtĩ nĩgetha maciaro mahurunjũke. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha maciaro mahurunjũke. Mũtĩ ũtemwo, matunda magwe, mathangu magwe, honge ciunĩkange, maciaro mahurunjũke. Na nĩ kũrĩ kĩoneki wonaga ta nĩ ndĩkĩroto ndĩrarotire mũthenya ũngĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, to nĩ ngũheana ũhoro wakĩo ndarĩkia mahoya makĩo. Rĩrĩa ndokĩrire ũguo ngĩkora nyuma kĩroto-inĩ, ndaingĩrire bafu ngĩthamba last day ũtukũ, ngĩthamba ngĩra Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani tondũ nyuma kĩroto-inĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho mũno Mwathani tondũ nyuma kĩoneki-inĩ, na nĩ thengiũ we wahingũra meciria makwa, nĩ thengiũ we wahingũra matũ makwa, wanjĩkĩra ũhoro. Bwana asifiwe sana. Gwĩ kĩoneki wonaga, na kĩoneki kĩa Ngai nĩ gĩkũmakagia wokĩra, ona bakũrigwo nĩ kũuma. Niĩ ndokĩrire ngĩikara ngĩhũmũka, ngĩthi ngĩthamba ngĩra Ngai ndamenya ndikwaria nawe itethambĩte nĩgetha njũkĩrie nginya meciria. Nĩ ndaigua na nĩ ndanyita ũrĩa wanjĩra. Ndakenire mũthenya ũcio wothe, ndatindire ndĩ mũkenu, ndaririkana kiuma kĩroto, ndaririkana kiuma kĩoneki kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kĩamakirie ta ũrĩa ndarotire kĩroto kĩngĩ, ngĩmwĩra kanitha nĩ ũkũgayũkana, na ngĩmwĩra kĩgongona ũtungata nĩ wacenjia. Ndamakire ndĩrorage njũragie kana nĩ gwakwa gũgũcenjia. Ngai ndahithaga andũ ake ndundu, arĩ na arĩ ithe witũ, na ngĩmwĩra ihinda rĩa kinya rĩa kwaria hĩndĩ ĩyo nĩ ndaririe. Gũkĩgĩa na ihinda nĩ ũndũ ũrĩa tũrona ningĩ mwĩra andũ nĩ mũgwatũkana na mũkũgeria kũgarũrwo meciria kũrĩa maitũ tũtekũrĩkia nao, na ngonio nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania, na ngonio ng'ania ngoro yake ũrĩa ĩtariĩ, meciria make ũrĩa matariĩ, ona magĩthiĩ nĩ tha ndaiguaga, nĩ ruo ndaiguaga. No we aroiga nĩ matua nduĩte, nĩ munĩko kũrĩ, ũkamaka ũgakira tondũ Ngai nĩ agũthathagĩte. Rĩu ningĩ naguo ũndũ ũrĩa Ngai arandeheire nĩ mũrũrũ gũkĩra mũcatha. Na Ngai nĩ Ngai tondũ nĩ ahingagia ciĩranĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Kwĩ ndareheirwo marĩtwa manyu, ngĩrwo no. Rĩu no kĩrĩ na mũndũ na thimũ agĩkũhe matũhũhũ, ũkamenyaga rĩu nĩ itũhũhũ rĩrĩa njĩrirwo. Ũyũ nĩ ũmwe warĩa nyonirio mwena ũrĩa marĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
he muthuri mundonirie uhoro wake na kila reverend no yo uyu niwe ugatura kanitha wa Kenya na wa mabũrũri ma nanja agekĩra mũhaka na nĩguo gũikarire. Andũ angĩ nĩ ũgwati ona gũkorwo me hakuhĩ nawe. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ekĩrĩte matũ-inĩ maya makwa. Ndĩrakwĩra ndokĩrire ngĩthamba ngĩnyua tũmaĩ ngĩkĩra wega tondũ ndihoyaga niĩ ndĩ njaga nĩ ndegaga kĩra Ngai nĩ thengio. Ndakenire nĩ gũkorwo nĩ kĩroto-inĩ nyuma. Ndambire gũcokeria Ngai ngatho nĩ kuuga nĩ tũkire baba, nguga nĩ tũkinyire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Cioneki ici nĩ cionagwo, nĩ irotagwo tondũ nĩ cia Ngai. Iroto nĩ irotagwo tondũ nĩ cia Ngai. Na wĩ gĩtanda-inĩ Ngai nĩ ahingũraga matũ agakũhe ũhoro. Ngai ahingũraga matũ agakũhe ũhoro. He hĩndĩ ĩmwe ndaririe mũgambo wa kũhĩtũkĩra kanua-inĩ. Cũcũ wa mwana eho ngiuga kũngĩkahotekeka tiga gũtikahotekeka ũyũ mwana nĩ agĩka attempt kũragana. Na nĩ mwana wa mweri ũmwe waciarwo ũhoro ũyũ mũiyũkie. No Ngai agekĩra kiugo kanua onayo karigwo kawahĩtia no ũkona to tiwe wa mbere kũiyũkia rĩ. Ũyũ ona angĩkona hakũnduta muoyo nĩ akanduta muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai ndaragia te bũrũri wa ũgeni. Nĩ ũciaragĩrwo mwana ũrĩa ũgakũruta muoyo. Nĩ ũciaragĩrwo mwana ũrĩa ũgakũnyarira. Haiya. Nĩ ũciaragĩrwo mwana ũrĩa ũgakũiya indo ciaku ciothe. Menyererai mũno. Mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadinezaru through iroto ici na cioneki ici akĩaria ũhoro wa gũtũgĩra, akĩaria ũhoro wa ũkaru wake, akĩaria ũhoro wa hinya wake. Twanaria ũhoro wa ũhoti witũ wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa ũnabii, nĩ tondũ wa iroto, nĩ tondũ wa cioneki. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ andũ akararia ta anabii arĩa angĩ. Nĩ wanjigua. Anabii nĩ mairanaga mũno. Ngai nĩ andeithie. Anabii nĩ mairanaga. Nendaga iguo na andũ me ũiru wa ũtungata. Kĩrĩa gĩtũmaga wona na mbara cia makanitha ikĩingĩha ona kũrĩ athuri na kũrĩ atumia nĩ tondũ wa kũirana. Roho wa kũira no ũrekererio thĩinĩ wa mũtumia age gwathĩkĩra mũrũme, no ũrekererio thĩinĩ wa mũthuri, no ũrekererio thĩinĩ wa mũndũ o wothe.
no roho ũrĩa ũiranaga nĩ wa Saitani. Roho wa Ngai ndũiraga ũtungata wa mũndũ. Roho wa Ngai ndũhũthagia ũtungata wa mũndũ. Ũigue na ũnyite. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndũiraga ũtungata ona ũrĩkũ wa mũndũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nora kamera ĩno Lucy nĩ ĩrabucabucia mũno. Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka, na twĩ haha nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai, tũshare hamwe mũgambo wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4. Na ngwendaga gũtarĩria ũhoro ũcio ndatarĩria wa iroto, na hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa iroto, na ataki ĩrĩa ĩkoraga mũndũ ũrĩa ũrotaga, na mũndũ wonaga cioneki cia Ngai. Ataki ĩrĩa atakaga mũndũ nĩ pride. Niĩ rĩ, ndũtigethiĩ ngome Ngai anjarĩrie. Niĩ kwanja ndarota rĩ, nĩmenya rũrĩmĩ rwitũ nĩ tũkũrũthondeka cioneki-inĩ na iroto-inĩ cia Ngai. Nĩ tũiguanĩra atirĩrĩri bũrũri. Bwana asifiwe sana. Inaguo ũtaũri wa iroto thiaga atĩa? Ũtaũri wa iroto andũ nĩ maracuha naguo nginya online mĩtambo-inĩ, no rĩu ndũrĩ ndũngĩka, tondũ andũ marageria na njĩra ciothe o ũrĩa mũndũ angĩgĩa igweta, mũndũ angĩgĩa ngumo, o ũrĩa mũndũ angĩona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Noguo nani ndĩrageria, ndĩikagia ho o nani. No ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũhoe ũũgĩ wa ũtaũri wa iroto na cioneki. Ũtaũri wa iroto na cioneki. Ngai aromũrathima na Ngai aromũhotanĩra, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũkorwo kuo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ ngũingĩra na ngũingĩra thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ yothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no tũgũthiĩ na mbere na raini ĩno ya 13 ũhoro wa iroto, cioneki, tũtinakinyia hau, nĩgetha andũ aya Ngai mamenye na mataũkwo, na ũmenye hinya wa gĩtanda kĩu ũkomaga. Ũmenye hinya wa gĩtanda kĩu ũkomaga, nĩgetha gĩgathera na gĩgathera mũno, nĩ tondũ wa cioneki cia Ngai, na nĩgetha mũhingũrani wa matu agakũhingũra matu, agakũhe ũhoro na agakũhe ndũmĩrĩri. Kei tũhoe. Ngai, wĩ Ngai mũnene, na gũtirĩ Ngai ũngĩ mũnene tawe.
ici ingĩ ciothe nĩ ngai cia maheni, tondũ itiaragia na itihihagia, ona itiumaga harĩa irĩ nĩ kũigwo cigagwo. Nĩ ngai cia gũcinithio riũa na kũhũrithio heho, ũguo ti ngai, tondũ we nĩwe mwene riũa na nĩwe mwene heho. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũkũhunjie na ma na roho. Twĩ harĩ we Ngai, tũgitĩre, tũmenyerere. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha, ũhe hinya na ũhoti na ũhe roho wa ũũgĩ, no tondũ tu wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, Ngai wĩ mwĩhokeku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩnoga yanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino ũrĩa mũitaga mawĩra-inĩ manyu. Nĩ tondũ wa wĩhokeku na ũtugi wa Ngai, Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Ndaria ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, mũkimagana na mũkĩhũndũka mũrorathimwo nĩ Ngai na mwagĩrĩrwo nĩ mũthenya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime. Tũkuonana mathaa macio mangĩ ma thaa 10:30, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Jambo Radio Network, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ũtũrania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Ibrahim Musili na moko-inĩ ma Wanjirũ wa Wainaina, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imone. Na oho ndĩkĩmũririkanie Friday ĩno nĩyo twĩna mahoya ma monthly prayers, na nĩ ũrakĩigua thimu nĩkĩ. Okai tũnyitanĩre hamwe tũmenye ũrĩa Ngai arenda. Bye bye. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mwaka wa 2026 na gũtũhingĩra mwaka wa 2025. Nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa 2 mwaka ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo. Mahoya maya tũgĩtongorio nĩ thimu ya kũigua mũgambo wa Ngai na Bishop John Gĩthĩrĩ. Nĩ ũgakinyia kuo tene tondũ tũgakorwo tũgwetereire. Tukambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Karibuni sana.